Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukorwo itwe kindu kimwe twakuhiririai nigetha twagire igongona ritu ria muthenya wa umuthi. Haha ni horo wothe ukoragwo na tondu twi haha nitwi muthikabu witu awa bishop ya gututeithiriria nigetha maundu mothe matuke mekwagira. Koguo kuria andu aria angi othe makorwo me thutha wa muthikabu oge gwikara hau muri na family ogwikara hau maikare hau tukuigania nao ya tugena mundu ungitutongoria rwimbo rumwe rwa kigoco mati tutongoria maibura na tutongoria ma ndie ni kwenda Ngai umenyage ngekendaga muno niwe tondu ni unjikaga wega ukanyenda igo ciothe iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga nĩona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga nĩweheire nĩwe ũgiragia kwe ũngĩmenya waku ingĩtindaga na Kaburi igana rĩmwe mũhari wa inya tonyera ihingo ciake mwĩna ngatho mũingĩre njĩra-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega ũtugi wake nĩ wa tene na tene na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa.
Koine ici kurogea ndathimi turogea na kirathimo kia Ngai kuma riu njiarwa na njiarwa turi na Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru niguo twahoya. Mirango ino iraga oru iri itonyero ona igũndũ kĩrore bamĩrĩ ĩno nĩ twarathima na maguta maya na tũrende mũrango ũyũ oro ningĩ toguo tũraita maguta tũragia kĩrathimo kĩa maĩ nĩ atĩ gũtirĩ oru ona ũmwe ũgatonya mũciĩ ũyũ na kũrĩ oru warĩrĩirio kuo werekeirio kuo nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Gũthiĩ ũguo nyũmba-inĩ unaweza kaka kidogo tu request kando. Thank you. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Unakutenyidia rwimbo. Jehova Mwathani kumũkambĩrĩria ndũrĩ wasira nĩngenũgata ciaku ndũmanyitagĩra na ũgitĩri mũingĩ umana ũgacira gwĩcokerera umana ũgacira gwĩcokerera ĩrĩa ndungata ciaku ciraga tafsiri inaenda kwenye ukenari nĩmũndũ o wothe mwĩtĩkĩri Jehova o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake kĩrĩa ũnogeire na moko maku-rĩ wee nĩ ũrĩkĩrĩaga ũkena nĩwe ũrĩkanaga na gũtũũra ũtũũre o wega. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũceni mũno ekũu nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mĩraro ĩthũkĩire metha yaku. Onei nĩ ta ũguo mũndũ ũrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni, wone wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Ona nĩũkuona ciana cia ciana ciaku we Isiraeli ũrotũũra nayo. Jehova ũrwetĩkĩra kũrathima nyũmba ĩno ya ndungata yaku nĩ ũndũ wa wendi waku ũmĩrathime. Na wĩtĩkĩra nĩ ũrenda gũtũũra kũmuonaga wega nĩ ũndũ wa rathimi ciaku. Nacio rathimi icio igũrĩmanĩrĩire ene nyũmba ĩno ndagatũũra kuonaga magĩtũũraga thutha ũyũ, nawe ũgocagĩrwo na gũcokerio ngatho mbere yaku nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Ĩtĩkĩra nyũmba ĩno tũkwamũra ũmũthĩ nĩgetha ĩheo mũciari acoke kũmĩikara o hamwe na ciana ciake. Ikorwo ĩkĩrathimo na akĩtũũra akenagĩrĩre kuona ciana ciake ihana mũthabibũ ũrĩa ũciaraga ciana nyingĩ kana maciaro maingĩ ũthiũrũkĩirie metha yake.
Jehova wendi waku wekika. Rathima muciĩ ũyũ na rathime ona arĩa mahũthĩkĩte gwaka nĩgetha tũkinyĩre nyũmba ĩno Mwathani ona makinya maitũ makinyage kuo tũgũkinyanga tũkĩrũhagia tũkĩgocagĩra rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ndathimi ciaku. O rĩu tũrĩ mũrango-inĩ ona tũgĩthũka nyũmba ĩno ĩtĩkĩra kũmarathima Jehova na ũikaranagie hamwe nao nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai Ithe witũ ona mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Mwathani nĩ twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũkĩenda gũgũtia nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai ũtũmĩte ũkinyanĩre Ngai wa kĩgongona tũgĩũka nĩgetha tũrahe mawĩko maku mawĩko ma kĩrathimo nĩ tũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhũre hũndi thĩinĩ wa nyũmba ĩno o ta ũrĩa wega waku nĩguo rĩtũnyagĩra mũromo-inĩ ũyũ tũka nĩgetha Ngai wa kĩgongona tũrute igongona rĩrĩ na kĩrĩa gĩothe gĩthahũragwo nĩ maguta nĩ gĩtuĩkaga gĩtheru naguo maĩ maku Jehova Ngai nĩ gũtheria matherakia tũhe rũtha makinya maitũ nĩgetha maingĩre nyũmba-inĩ ĩno cio ciugo iria ciothe tũkwaria no tuĩka cia gũkinya gwaku Ngai nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtuĩke gũtuĩka mũtararĩko mwega tũkĩte tũrĩ aya ehokeku makuona atĩ nĩ kũrĩ wĩra mwega Ngai wa kĩgongona ũrutĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ũthiĩ na mbere na kũmarathima na gũtikanage nyũmba ta ici igakwo na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ twahota gũcokia ngatho. Amina. Nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai Ithe witũ njitĩrĩirie o ũndũ ũmwe na ndungata ciaku haha cia arũme na cia andũ-a-nja nĩ twahoya ndathimi ciaku cikire na ithuĩ nyũmba ĩno na gũgũkena kũgũrũ magũrũ marĩa mekĩrĩte nyũmba ĩno ĩgũkena-rĩ nĩ magũrũ marĩa maumagara ũhoro mwega na ithuĩ nĩ tũgũtonya nyũmba ĩno ya ndungata yaku o tũkĩmĩhingũrĩra nĩgetha kuma rĩu ĩhũthĩkage na ĩtuĩkage ya gũkenerwo nĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa gĩtũhe Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amina. Ũmũthĩ kũrĩ mweri ikũmi na inyanya mũthenya wa Jumatano mweri wa kenda 2024 nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete na ũrehetwo nĩ kanitha wa Kristo na ũrehetwo nĩ Ngai na thirikari nĩ ndahingũra nyũmba ĩno gũtuĩka Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Yesu
gũtirĩ wathani gũkĩra ũyũ. Thakame gĩitĩka matihio-inĩ, ũthiaga thĩinwa nĩwe kĩrirwo. Rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, Jesũ rĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Jesũ gwakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, Jesũ wĩ Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Nigetha nyingĩrie thayũ wa Mwathani na wega wake thĩinĩ wa nyũmba ĩno, wenda-inĩ kwa Ngai getha mũriũ ona roho. Amina. Amen. Amina. Amen. Reke tũhoe. Mwathani twarũgama itoonyero-inĩ rĩa nyũmba ĩno na twende amoko maitũ maruta ma ũrĩithĩri marĩa makũraga na magatheria kĩrĩa gĩothe gĩkahuria gĩkageretu. Haha rũgamĩte mũthamaki mwega na itoonyero rĩa nyũmba ĩno, nĩho andũ marĩũkaga mokĩte gũcera ciana rĩingagĩra na handũ hana mĩgitwo rĩingagĩra. Ũcio ũrĩ kwenda kũrĩtũgakĩra tũkĩingĩra thĩinĩ wakuo, na kumana gĩkeno andũ ona twenda gwĩkĩra alama ya thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa mũrango ũyũ. Gũtirĩ ũgũkana naku ũkaingĩra mũrango ũyũ, andũ arĩa marĩ ithiritũ, andũ arĩa mahoyaga ngoma, andũ arĩa moka nĩgetha mathirite mũciĩ nĩgetha mahutie ciana, moiga matikona kĩndũ gĩa gwĩkĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ngai wa kĩgongona nĩ kũrĩ maroho marĩa marũgamaga ngiri-inĩ morotaga, matikona mũciĩ ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkũũtheria kũgerera maguta maya mũthamaki wa kĩgongona. Kũngĩkagĩa mũndũ wĩna ngoma njũru, kũngĩkagĩa mũndũ wĩna roho wa wĩiru, kũngĩkagĩa kwĩ mũndũ wa roho wothe wa gĩta, ndakanaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na angĩkaingĩra kuo Ngai wa kĩgongona, maguta maya makonania hinya wamo, tondũ nĩ maguta ma ũthĩnjĩri. Nĩtwatherithia nyũmba ĩno, nĩtwamĩcona rũũro rwa maguta, tuuga kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩamũre, kĩhingo gĩkĩ nĩ gĩtheru. Mũndũ wothe ũkaingĩra haha akareha riboti njega, riboti ciothe njũru itikanaingĩra thĩinĩ wa kĩhingo gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Twatue nyũmba ĩno ota kĩgongona nĩkĩo twaita maguta ona maĩ matheru, na twacoka twacira ũbumba nĩgetha ĩtuĩke nyũmba ya mũtararĩko mwega. Gũtikanagĩe kĩrumi kĩngĩrũmĩrĩra mũtũũri wa nyũmba ĩno. Gũgĩkorwo kwĩ mũndũ arakarire tondũ hihi ndarĩhirwo kĩrĩa endaga, maũndũ mau matikanarũmĩrĩra nyũmba ĩno. Gũgĩkorwo gwĩ tĩĩri waragia mũgarũ na ene kuu kana mũbango ũyũ, tĩĩri ũcio nĩtwaũkiria. Wega waku Ngai witũ o toguo twakũhoya ũrũrũmanĩrĩra na atũũri kuo, ona mũciari witũ ũcio wakĩirwo mũciĩ ũyũ agatũũre mũkenu, na nĩgetha atũũre agocete Ngai. Indo ciothe iria ciakĩte nyũmba ĩno cia cuma, cia rĩũmba na cia tĩĩri, nĩtũgũcitheria na tũkirie tũnua twa Ngai iria cingĩkorwo ciamũrirwo rĩrĩa ciakagwo, ona hihi kũrĩa ciendagĩrio tũciere tũnua tũu nĩtũgũkira. Nĩ kwagĩa na thakame ĩngĩ ĩrĩa yaragia na hinya gũkĩra thakame ya Habili. Rĩu nyũmba ĩno gũtuĩka ndathima tũkĩingĩra nyũmba ici ingĩ, wega waku ũrokorwo hamwe na nyũmba ĩno na kĩrathimo gĩaku gĩtũũre kuo, matũũre monete wega na matikanarũmĩrĩrwo nĩ ũũru, nĩ ũndũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Atungatĩria yake ndĩrenda mũnyitithanie ihoya iwa ũreke tũthiĩ nayo mena kũngĩ tũcoke tũkĩhara. Nĩguo somo mwaka ũgĩthaka ũgĩtũmĩra ihako harĩ ũkwanyira na koge ũkũrũka na mũnini gwĩtĩkĩra tĩkinai. Nĩguo gĩthiĩ ithe witũ nĩtweka wega thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩtwamĩrongoreria maũndũ mega Kireno ona korido na twamira thima na tweka wega wa kũrotũra kuo na gũtikanagĩa na mũndũ ũkonera ũru nyũmba ĩno kana atindirũke agwe. Twaria nyũmba ĩno tũre endathime nĩguo tũikara mothe marĩa tũmanaga na njĩra ona kana mbarĩ thĩinĩ wa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru.
kurathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, rĩingĩrĩro rĩayo, ona riumĩro rĩayo. Ithe witũ twahoya arĩa mathondekaga kũrĩa magĩatĩtwo na matũũre mahithĩtwo nĩwe. Gĩtĩkĩre kũmarathima ithe witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũiguagĩra na ũrĩa tũnyĩtio twendete. Thĩinĩ ũrĩa tũrenga ithe ona mũriũ ona roho mũtheru. Na tũcokere mbere ya metha-inĩ na bamĩrĩ. Kuna watu wengine wa familia Ndio familia tunapenda mbele yako. Wale wa familia asante. Kwa mbere na kumurada ikiona gutunia na gukwita tukuratika kandoyo wala kwa thank you muno ndio wa gwetekera guthondekera mamwani andu arithura ni kwenda hore kitucokera na video igana rimwe ya mirongo ĩrĩ na inyanya turi hamwe na family nigetha twarĩkia ũguo tũkĩte gũcina ndogo njuki twarĩkia wĩra na nũgĩ kĩrĩa tũratutĩire no wa maĩ na wa maguta na thaburi no tũgũthoma nĩ tondũ wanyu na nĩ inyuĩ tũroka kũrathimĩra tũcoke thaburi ya igana rĩa mĩrongo ĩrĩ na inyanya kenarĩ nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Jehova ũrĩa ũgeraga njĩra ciake kĩrĩa ũnogeire na moko maku-rĩ we nĩ ũrĩkĩrĩaga na nĩwe ũrĩkenaga na gũtũũra ũtũũre o wega mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno ekũu nyũmba yaku thĩinĩ ciana ciaku nacio ituĩke ta mũtamaiyũ ya mĩmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku onei nĩ ta ũguo mũndũ ũrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni wonage wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Ĩĩ ona nĩũkona ciana cia ciana ciaku wa Isiraeli-rĩ ũrotũũra thayũ. Jehova ĩtĩkĩre kũrathima famĩlĩ ĩno, ĩtĩkĩre kũrathima maitũ witũ ona ũciari wa nda yake. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ ũguo twarathima gĩikaro gĩkĩ gĩa gitũ getha gĩtũũragwo gũtuĩke nĩ atĩ gũtirĩ kĩeha kĩrũmagĩrĩra kĩrathimo gĩaku. Nĩ atĩ nĩmegũtũũra marĩa akenu magĩkĩra nyũmba na makiuma makĩrĩa na magĩkena na magĩkandĩkwo kana maũndũ marĩa mangĩ famĩlĩ ciĩkaga. Nyũmba ĩno na mũciĩ ndũkauma ngarari, nyũmba ĩno ndĩkauma cira, mũciĩ ndũkauma mũrimũ mũũru na mũciĩ ndũkonanĩrĩrio nĩ ũrĩa wĩna thĩna, mũciĩ ndũkauma mbarĩ ya gũtahwo kana mbarĩ ya gũkua. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ a famĩlĩ ĩno maragia ciugo cia kũgeka arĩa angĩ twamakirie na maguta ma gũtũita ũmũthĩ ona maĩ magũtũita ũmũthĩ atĩ kũguo ciugo cianario nĩ ingĩhitha tĩri-inĩ ũyũ ũmũthĩ nĩ twacikiria na twĩkĩra maguta kuo na twĩkĩra muoyo kuo ona twacinĩra ndogo kuo nĩgetha ũru ndũkanamarũmĩrĩre. No wega waku ũtũre hamwe nao maguta marĩa maunangaga icoki marauna ũru wothe wa mbarĩ na agu ona njĩra na marĩtwa marĩa matuanagwo ona mũtukanio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa ithe witũ tũkĩhaka ndungata ici maguta maya ĩtĩkĩre kũmanyitithana na mũciĩ ũyũ tondũ kwĩ mĩciĩ yakagwo no ĩkarega ene kuo watũ tũkaingĩra nyũmba na ndũmĩikare marĩtwa marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩaku atĩ ũrĩa ũrumĩte-rĩ magaka nyũmba matikaingĩre makauga mũhiki no oywo nĩ ũngĩ ithuĩ nĩ twauga ũguo tiguo nyũmba ĩno nĩ megũikara atumia arĩa mekũhika gũkũ nĩ megũtũũra ciana nĩ gũciarwo gũkũ nĩ igathoma ciana nĩ gũciarwo gũkũ nĩ ikĩenda gĩthomo ona iria njiarĩ nĩ igathiĩ wega na tũkĩrathimo kĩrĩa kĩanjia gũkũ ũmũthĩ kuma thome nginya nyunjũre gĩtũũre gĩgĩkindĩre ona rĩu tũgĩthiĩ hama-inĩ andũ aya othe mokire haha marogaĩrwo igai rĩrĩ marũtĩka agai iria tũmũra nabii atĩ tũmahutithia maguta maya nĩgetha monage wega gũkũ mũrimũ thĩnagia mũciĩ ũyũ ũrohonwo rĩu ũrũkinyĩraga mũciĩ ũyũ ũrohonwo rĩu gũkũ mahũtu irohũna rĩu ũrohonjotagĩra thakame irokiria kanua
Magakora gwĩkĩonero. Twahinga maitho mau. Arĩa maiguaga ũru wa gũkũ. Twahinga matũ mau. O twatĩkĩria irathimo ciaku. Na wega waku. Na andũ a wendi mwega. Tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Amina. Amen. Amen. Ngai